Arutwo a university ya Karatina maugete ni makonyitanira na arutwo a university iria ingi cia muingi gutafania mugomo umwe munene angikorwo thirikari ndi kuhingia mabataro ma arutani yao niguo macoke wira. As from mid of this month, we had a meeting last week with all student leaders in the country. We are going to call in for mass action. Comrades have left for their homes, yes, but they are all over in various towns in this country. Once we call in for mass action, the government should have nothing to do other than to give the lectures what they deserve. Arutani a university marenda munini wa murutani uri origi kirogia the fio kia job group ikomine mwe ariho shiringi 350 nake murutani uri ori na githomo gia gikirogia professor ariho gatagati ga shiringi milioni 1.5 na shiringi milioni 1.9 marwa kuma kuri kanjo ya university ya Karatina maugite mihango ya githomo ni abetia kurugamio onginya ihinda riria ritoikaine. Arutwo othe makorio mabange mbĩgĩga ciao na kweherera ciikaro cia cukuru ĩno gũkĩhinga ũmũthĩ. Omba tu yani serikali penye iko kama unatusikiza warakishe hii mambo isiende sana juu tunapoteza, yani generally tunapoteza. Arutwo arĩa marĩ mwaka wao wa gatatũ kĩrathi-inĩ kĩa ũrigitani maugĩte nĩo mahutĩtio makĩria nĩ mũgomo ũyũ kuona atĩ semester ĩno nĩrĩo magĩrĩirwo kwĩruta kĩrĩa mathomete thĩinĩ wa mathibitarĩ kũrĩ ona kuo mũgomo wa marigitarĩ ũthararĩtie motungata ma ũrigitani. Meaning that these guys are not going to go in for the attachment. They will be required to carry maybe their attachment after their fourth year. Kuhigwa kwa university ino ya Karatina, gukita muthenyo mwetu thutha wa vice chancellor wa university ya Laikipia kwa nirira kuhigwa kwa university yo. We did not close the university for any other reason. It is simply because for more than almost a month there has not been any teaching because the academic staff union, which represents the teaching fraternity, has been on strike for that long. Ihinda-inĩ rĩrĩ aciari nĩ morĩtio nĩ mathukuru maya gũikara moĩ atĩ ciana ciao itirĩ moko-inĩ ma cukuru. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kĩnyugo, Mwaura.